Woko Neko Kikuyu Podcast. Ian Njoroge. Oria video yake irathire viral muno. Nikuhura muthigari wa traffic. Niatoriwo bawini umuthi kana igotine. Na niashoka kurekererio na bond ya ngiri magana mugwanja. Rikana, maitia mare arathagirwo ni ihitia ria mbere. Lubari with violence. Niki, higoyo mokanire na mekiri uwa na muforithi ucio ngathi mo ya muforithi ni orire. Na undu wa keri, assault kwi muthigari. Undu wa gatatu, kurega kwaga kunyitwo. Na higo ria atwarirwo igoti-ini, aciari a Ian ni marethira lawyer, Dastan Omari. And of course, ni muronire Mike Sonko niaingiriire uhoro uyu nake na muthigari uria ahuritwo amuhere. No kora tuika muthigari ucio ndoheire Ian. Na uguo mwena wa family uretha lawyer Dastan Omari na matwara undu ucio igoti-ini umuthi. Na igoti higwa irorire thitango iria Ian arero ekete the robbery with violence. Mwauga atiriri matirona undu uyu ta wina base. Naho arekererio. Nahoi, muthigari umwe kati aria manyitire Ian Njoroge. Nake anyitwo. Niki, kora tuika atiriri, muthigari uyu umwe hena kesi yekikire hari accountant fulani airwo mbeca nyingi muno. Hena mudona adikite around 2M. Na kora tuika atiriri, uyu muthigari ni mushukiwa wa andu aria maire mbeca icio. Aratwaraga Ian kuria akamutindikiriria then ekora hatika-ini. Undu ungi, Ian agethi igoti-ini niakunikite guoko na kuratuika atiriri ona njuo yake ni ta nyuniku. Na ukonania atiriri Ian niagereire thuru harassment nene muno. Na nikuhuthire riri thuru ringi guoko kwake uguo kunikite na ringi njuo yake uguo yunikite. Maybe issue no itumi iria citumire judge arekere mwanake uyu tondu niagereirio thuru maundu maingi. No uhoro uria Ian aratwarite igoti-ini ati nikubribe ati muthigari ageretie amwitagia hongo amu bribe nikio mambiriirie haro. Uhoro ucio no ateanirio ni igoti kana ni jaji agiteanirie uhoro ucio. Riu we maoni maku ni mariko kesi ciothe kana kesi iria iratwaritwo haria ya Ian yo yahuana ta ya dropo na auma kuria na bond ya ngiri magana mugwanja gucoka wikare atia. Ian auma kuria ii life yake igukorwo atia? Ni egukorwo e safe? Atiriri muthigari uyu no acoke igoti-ini na athitange Ian muthigari uria ahurirwo ni Ian. Yes, no acoke igoti-ini nake amuthitange. But anyway, maoni maku ni mariko na uhoro wa story ino ii uramiona atia? Ni story nditu. But me, uraingira Ian ni amenyerere muno. Auma emenyerere muno ena guku nja. Ririkana gutire mundu utamuwi tha ici. Ririkana thuru kesi iyo ii muthigari ungi ni athi anyitwo ni rwa kesi ino ya Ian. Hena muthigari ahurite. Andu aria matwarite kesi ino ii mahuana ta maprove wrong tondu marendaga aditainwo not an aditainwo ringi. So auma naja he should take care of himself. Agiirwo emenyerere muno. Na riri undu ungi uhoro uyu wa andu guthiana mang'uri ati mundu akuhitiria ukamugutha mundu akuhitiria mukarwa ni kurehe thina muno. No muririkane kesi ya DJ Mfalme gwathiri atia? Andu aria mari na DJ Mfalme, andu aria mari nake, ati muthigari agiuka ngari cikihutania
mathi machokaniria nyundu wa manguri gada shikirumia muthigari muthigari akeni na wiki mwe kore thibitari agikua no the guy agitora igotine nyakenana nakenekana maitia ma mada niki nikuhura muthigari uyu what if na dilauga ati ni gugwikika uguo tondu gutingikika muthigari uri agikoni ahurukire muthigari uri agiko ni ena maumivu kan maumivu macio mari oho kana kiundu kingigiuke oyo ni ngai ianda gerisha agikio thainie nyundu wa mahitia ma juragano dikuji andu maragio ni maundu maingi muno no gotha mundu ona slap tu kube mundu ena maundu make mundu agwe hau enyorothe oguthitangwo na mahitia ma juragano na ndungiruta so every time we ona mundu ena maundu make it's always good kwiyeheria weyeheria hau togina mubishane kana murue na mundu ucio weweyeherie kilosafi tondu ena tumahitia tunini ugika ena maundu andu maiginoaga no kaundu kau uraigino no oke gakoke undu munene muno undu ucio ukue tabathi andu ni maavoidi maundu maya ma mang'uri na kuonania atĩ ũrĩa ũngĩhũra kira mũndũ ndũngĩiguĩka we wendete haro avoid no wĩkore haceke na kũrĩa thĩiniĩ gũtikoragwo wĩ kwega but now ladies and gentlemen ũrĩa ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Ian tondũ nĩ auma I'm sure nĩ egũthiĩ na nĩ egũthiĩ thibitarĩ because I know maũndũ marĩa agereire ti mahũthũ nĩ athiĩ thibitarĩ athiĩ athondekwo igetha tondũ njũĩ kaga kũhinyua ũrĩa ahinyĩtwo angĩkorwo njina njũĩ yake nĩ nyunĩku ĩ guoko ndika nĩ kunĩkaga nĩ kũgonyoka ĩ onake nĩ agereirio handũ haceke nĩ agereirio handũ haceke arĩonaga andũ makĩrũa akagera kũu kũraihu but Mike Sonko Ngucia nĩ atemete ikinya inene mũno na nĩ mwanake ũyũ mũnini mũno ona njanji ũcio reke tuge ena tha a 19 years old guy nĩ tuge nĩ mũndũ tamachuĩte nĩ mũndũ ũtamachuĩte wega na gwĩciria na njanji nĩ iguire tha tho ona hinya wa rũya gwetha rũya mwega onake rũya ũcio nĩ ateithĩrĩirie angĩkoma ena rũya imbũ rũya oro ũguo ngathe nĩ ngĩohwo but because mara ena rũya mwega na mamu wao areka ajuu chini gũtetera mwana wake na kuona mwana wake nĩ ekuma nĩkĩo auma but angĩkorwo aciari matinacugurĩka kama mamu wada na shugurika. Inge kwa noma. But todu mamu wana ya shugurikile. Juu chini. Nikio. Mwana kio shio eja thaisi. Anyway. Oni waiku podcast. Mwani manjuna liku. Mwana kio ni hafati ya kuhoka. Na hafati ya kuhoho. Thank you kwa matuina. Mwana dhime. It is what it is. Ladies and gentlemen. Gaya matuina mwana.